Theophilus TV, Murata wa Ngai. Reke ngũinamĩrĩre mũno na ngũgoce tondũ wa wendo ũrĩa ũkoragwo naguo wa mũtũrĩre witũ na mũikarĩre witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, Ngai na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai kĩgongona kĩama magitĩre tu no mamenyerere no matoranĩrie. Kũnĩ ũnene waku nĩguo tũmĩte tũgomane haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Njũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ. Ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ tu no ciaku. Ngai no tũnyite guoko arĩ we. Torania mbara citũ ciothe wonekane. Twei kũrathima nginya biacara citũ. Na Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Na nĩ wega Jesũ Kristo Mwathani witũ twacokia na ithuĩ. Amen and amen. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV oro hamwe na mwĩroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa ndĩtagwo Mũthoni wa Mbũrũ. Twĩna wa moyo wa Gĩcohi na twĩ haha gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa makahanĩka tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka-inĩ ũyũ, marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ our Bishop John Gĩthiri. Ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ, Theophilus ĩ itũũra-inĩ rĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Mũrĩ anyite ũgeni. Thank you. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ na Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakena no Ngai kũhe hinya wa kũingĩra no na hinya ũngĩ na ngagĩciria nĩ kũnjĩtie mwanjĩtie hihi na mahoya nĩ kũingĩra na ngaigua nĩ ndanoga. Nĩ ngoretwo ndĩ mbice mũno ciumia cigana ũna, nĩ harĩ ndũngĩtinda ũgĩtangatha kana ũkiuga, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Na twĩ thĩinĩ Ezekieli na nĩ tũrarĩthomire na tũrambia na reference yarĩo verse 19 na tũrakinyia 22.
na no ngwendaga Ezekieli, ngwendaga tuthome reference yarĩo hanini. Bwana asifiwe sana. No reke twambe tuthome verse 4 na verse 5 nigetha unyite no tau. Na ngago hinya wa uri hamwe na ithuĩ no hote ukoretwo wa Ngai witũ nĩ ukoretwo uri hamwe na ithuĩ na tha cia Ngai witũ igatukinyĩrĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli. Etĩkire na ũrĩa etirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ĩmwe ĩrĩirie. Nĩ gaka arĩirio kwĩrire kiugo kĩa kuona onire igũrũ rĩemũkĩte. Igũrũ rĩemũkĩte. Na ngagĩa na guoya mũno na ngagĩa na gwĩtia ũhoro ũyũ nĩ wa ma na nĩ ũhoro wa kwĩhokeka. No thĩinĩ wa kĩoneki kana kĩroto nĩcio iragũithia kanitha. Nĩ gwaka kĩraka. Kĩoneki kĩa Johana kana ũguũrio wa Johana ũrĩa aguũrĩirio, ũguũrio ũrĩa warĩ wa Jesu Kristo ũkĩnengerwo ndungata ya Ngai Johana kũgerera harĩ mũraika wake, nĩ gwaka waka. No iroto cia mahinda maya na kũguũrĩrio kwa mahinda maya nĩ gũte kũrate na nĩ gwĩtahĩra kũretahĩra kũrĩ andũ amwe na amwe, ti kũrĩ ithuothe. Thĩinĩ wa Ezekieli ĩmwe raini ya mbere yugĩte atĩrĩrĩ wa 30 o mweri wa mũthenya wa ĩtano kũu gũkuhĩ na twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Cioneki iria tũrona thikũ ici ariũ na ithe witũ rĩ, ti cia Ngai. Madivine na rekei ndĩmwĩre roho wa divine nĩ mũritũ na nĩ ũrĩ maithori maingĩ na ũhinga mũingĩ na maheni maingĩ. Na Ngai nĩ atũteithie tondũ mũdivine akoragwo agĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na nĩ arĩa Jeremia oigĩte matirathaga kana makarekererio nabii matarumithĩtio kĩndũ. Na nĩ ngwĩciragia ariũ na arĩ ithe witũ tũhithe iroto citũ. Ũyũ Ezekieli rĩrĩa onire igũrũ rĩemũkĩte na rĩrĩa onire igũrũ rĩhingũkĩte, ndũmĩrĩri iria agĩire nacio nĩ cia Ngai.
ũrutani ũrĩa agĩire naguo nĩ wa Ngai. No ithuĩ tũroiga nĩ twarĩrio nĩ Ngai na nĩ twarota nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩngwĩciragia ũhoro wa iroto iria wanarota na ũhoro wa cioneki iria wanona atuĩka o nĩngwenda gũgũthaitha ũtuĩke wa gũcihitha mũno na mahoya. Ona irio kuona thutha ũyũ na iria ũkwarĩrio thutha ũyũ tuĩka wa gũcihitha mũno na mahoya. Nĩandeithie na agũteithie. Ni ya gatano ngũtarĩrie aya na twaranĩrie niĩ nawe nĩgetha ũhoti na hinya wa Ngai rĩ wone sana. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, nĩngũgũthomera reference ĩyo ngũkwĩraga. Mwathani Jehova oigĩte ũũ thĩinĩ wa Ezekieli 5, thĩinĩ wa Ezekieli Jehova oigĩte na ndũtigithĩrie. Na gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩa mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũrathoma ũmũthĩ. Na ũhoro ũyũ rĩ, ta ririkana haha tũgĩthoma laini ya 19. Ta reke tũrũge laini ya 19 umĩte haha Ezekieli 5 Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, harĩ ũru ũroka na ndũtigithĩria. Ũingĩre laini ya 22 na 23 na ngwĩciria nĩ ũgũtwarana na niĩ na nĩ ũkũnyita. Ona ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ, nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa ha hitho, naho hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahie. We Mwathani arogocwo. Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, harĩ ũru ũroka na ndũtigithĩria. Tondũ Jehova nĩ atũhutatĩire, tũtirona ũthiũ wa Ngai. Andũ nĩ macoka handũ ha Jehova, nĩ hatonya na hathahia. Ndiũĩ kana witũ nĩ tũranyitanĩra. Kanitha na kĩa Ngai, Jehova aramwĩra inyuĩ mũthahĩtie handũ haha hake hamũre, harĩ ũru ũroka na ndũtigithĩria. Inyuĩ mũthahĩtie kĩgongona kĩa Ngai no hinga, inyuĩ mũthahĩtie kĩgongona kĩa Ngai na maũndũ matiganĩte, no hoi wa mĩhianano. Jehova Ngai nĩ aroka na ndetigithĩria.
Mũraini wa 23 ũroiga tũra mĩnyororo. Tũra mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani. Taigua. Nĩho tũrĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tũra mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani. Na rĩa itũra bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ thakame, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na no gĩkorwo kĩrĩ kiugo kĩa ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. 22 na 23 kĩrwo TikTok-inĩ. Na ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ, nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa hahitho, nao hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahie. Tũra mũnyororo nĩ gũkũiyũrĩtwo nĩ macira ma ũragani, na rĩo itũra rĩkaiyũra o hinya. Bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani, no tũtirenda kũigua na tũtirenda kwĩrwo. Roiga Jehova nĩ aroka ndetigithĩria gũka. Jehova Ngai nĩ atũhutatĩire ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hinya wa Ngai nĩ ũtwehereire, ũtorania wa Ngai nĩ ũtwehereire. Jehova nĩ athengete nĩgetha tũtige kũmuona ũthiũ wake, nĩ tondũ ũrĩa moko maitũ mathahire nĩ ũitangi wa thakame, nĩ tondũ ũrĩa ũragani wongererekire bũrũri-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ, nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa hahitho, naho hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahie. Tũra mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira yũra o hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani, na ihinda rĩrĩ nĩguo bũrũri witũ ũtariĩ wa Kenya. Ngai ũroiguĩrĩra bũrũri witũ tha. Bũrũri nĩ gũkorwo bũrũri nĩ maingĩ ma ũragani, itũra rĩkai. Mwathani Ngai witũ na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. We nĩ ngoda ikio onayo ĩkorwo rĩo kiugo kĩmwe gaicio nĩ ikũgayanio nĩ ikũmenya ũrĩa igũikio. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Ezekieli 22 laini ya 3. Nawe ũgĩcoke uge atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, rĩrĩ nĩrĩo itũra rĩrĩa rĩinĩ warĩo, nĩgetha ihinda rĩarĩo rĩkinye, na nĩrĩo rĩthondekagĩra mĩhianano ya kũhoywo nĩguo rĩgwatie thaahu. Nĩngũthoma wega nĩgetha mũraini ũyũ naguo wĩkĩrĩke wega. 22 laini ya 3. Ngũthoma kahora rĩkĩenditwo nĩ megũthura kũrĩa kwega. Nawe ũgĩcoke uge atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, rĩrĩ nĩrĩo itũra rĩrĩa rĩitithagia thakame o kũu thĩinĩ warĩo, nĩgetha ihinda rĩarĩo rĩkinye, na nĩrĩo rĩthondekagĩra mĩhianano ya kũhoywo nĩguo rĩgwatie thaahu.
Bũrũri witũ nĩguo wĩgwatĩtie thahu, tondũ nĩguo ũitithĩtie thakame. Nĩkĩo tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Bũrũri nĩ mũmĩre nĩ ũthiũ wa Ngai. Bwana Ezekieli 22 mũraini wa gatatũ thiti wa gatandatũ. Ezekieli 22 verse 3. Nawe ũgĩcokia uge Mwathani Jehova oigĩte ũũ, rĩrĩ nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame o kũu thĩinĩ warĩo, nĩgetha ihinda rĩarĩo rĩkinye, na nĩrĩo rĩthondekagĩra mĩhianano ya kũhoywo nĩguo rĩgwatie thahu. Itũũra rĩrĩ nĩrĩo rĩthondekeire kũhoywo. Bũrũri ũyũ nĩguo wĩthondekeire mĩhianano yaguo ya kũhoywo. Bũrũri ũyũ nĩguo wĩgwatĩtie thahu na ũitangi wa thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Thakame ĩtarĩ ũru ĩkĩte. Bũrũri ũkegwatia thahu. Asifiwe sana. Nĩkĩo Jehova araria thĩinĩ wa mũraini wa gatano, Ezekieli 7. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, atĩrĩ, harĩ ũru ũroka na ndũtigithĩria. Harĩ ũru ũroka na ndũtigithĩria. Thakame ĩrĩa ĩ tĩĩri-inĩ ĩgĩcaya nĩ nyingĩ mũno anene aitũ. Thigari citũ thakame ĩrĩa ĩ tĩĩri-inĩ ĩgĩcaya nĩ nyingĩ mũno. Oragani thakame ĩrĩa ĩ tĩĩri-inĩ ĩgĩcaya mũno. Bũrũri wa Kenya nĩ twĩgwatĩtie thahu nĩ tondũ wa ũitangi wa thakame. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai aroiguĩrĩra tondũ nĩ wĩgwatĩtie. Na nĩkĩo tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩkĩo tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩkĩo tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo tũhutatĩirwo nĩ Ngai tũgatiga kuona ũthiũ wake. Tha cia Ngai witũ igatweherera. Tha cia Ngai witũ igatũthengera. Hinya wa Ngai witũ ũgatweherera. Tũthahĩtie tũgathahia handũ ha Jehova harĩa hahitho. Tondũ kuoraganwo tũrateng'era makanitha-inĩ. Na tũtiroimbũra tũkoiga nĩ ithuĩ twĩkĩte ũndũ mũna na mũna. No rwĩmbo rwa kĩgoco na rwa mahoya na gũthoma mbuku ya Ngai no ndũroimbũra mawĩhia na mawaganu maku. Ona woimbũra uga nĩkĩ thakame ũitĩte ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte, uga nĩ niĩ ndaitire thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Tũtonyete nginya handũ ha Jehova harĩa hahitho. Ngai arotwarana na ithuĩ. Na nĩkĩo ndamũrehe thĩinĩ wa Ezekieli 22 mũraini wa gatatũ. Na nĩ ngũcokera. Nĩ na ithe witũ. Nawe ũgĩcokia uge atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, rĩrĩ nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame
o kuu thiini warĩo nigetha ihinda rĩarĩo rĩkinye na nĩrĩo rĩthondekagĩra mĩhianano ya kũhoywo nĩguo rĩgwatie thaahu. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 4 nigetha nyume hau. Weri nĩwonetwo wĩ mwĩhia nĩ ũndũ wa thakame. Ĩtĩkĩra nĩwonetwo wĩ mwĩhia nĩ ũndũ wa thakame yaku ĩyo ũitĩte. Ona ho TikTok-inĩ. Weri nĩwonetwo wĩ mwĩhia nĩ ũndũ wa thakame ĩyo ũitĩte na ũgathũkio nĩ mĩhianano ya kũhoywo ĩyo wĩthondekeire. Ningĩ nĩ ũtũmĩte matukũ maku makuhĩhĩrie nayo mĩaka yaku ĩkirie gũthira. Ugaieme nikĩo ngũmenithĩtie harĩ ndũrĩrĩ na ngatũma ũthekererwo nĩ andũ a mabũrũri mothe. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Ezekieli 22 ya 4 na nĩngũgũcokerera laini ya 4. Nĩngũgũcokerera laini ya 4. Weri nĩwonetwo wĩ mwĩhia me ĩyo ũitĩte. Wĩ mũthigari, wĩ mũthamaki, wĩ mũndũ thakame kana nĩwona nĩ ũndũ wa ũitĩte ũgathũkio nĩ mĩhianano ĩyo wĩ. Ningĩ makuhĩhĩrie nayo mĩaka yaku ĩkirie gũthira. Nĩ gũthira mĩaka yaku, mathaa nĩ megũthira, mĩthenya yaku nĩ gũthira nĩ tondũ wa gũita thakame etehĩtie. Na nĩkĩo Ngai arakũmenithia harĩ ndũrĩrĩ, nĩkĩo Ngai arakũmenithia nĩ ciana na thĩ yothe na mabũrũri mothe nĩ tondũ wa gũita thakame tarĩ ũndũ wĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 5. He hĩndĩ gũkinya ũthekererwo nginya nĩ arĩa marĩ hakuhĩ nawe, no ũthekererwo nginya nĩ arĩa marĩ haraihu nawe nĩ tondũ wa ũiti wa thakame. Ũigua nyite kana wage kũnyita, ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai na ndwĩcenjia. Kũrĩa mũthiaga kũheana bahasha no mwage kwĩrwo, no gũkũ nĩ mũkwĩrwo mũhinge kanitha tene nĩ tene, mũragane tene nĩ tene. Nitamwambia ukweli na ndikumwĩra ngĩmwĩtigagĩra ũrĩa andũ mamwĩra makĩmwĩtigagĩra. Thikĩrĩria laini ya 5 na gaka karatathi mũtihota kũruta gaka. Ona mwacenjia mwoya Biblia ĩrĩa ĩrĩ na thakame, gaka mũtihota kũruta. Arĩa matũire gũkuhĩ nawe onao arĩa matũire kũraya nawe nĩ magagũthekerera nĩ gũkũmena. We wĩigue tarĩ ũru no kaiyũrwo nĩ ngũĩ, ũiyũirwo nĩ ngũĩ mĩena yothe na yumaga rũhuho, ũiyũirwo nĩ ũrũrũ wa kũũraga, ũiyũirwo nĩ ũrũrũ wa kũnina. Arĩa matũire gũkuhĩ nawe ona arĩa matũire kũraya nawe nĩ magagũthekerera nĩ gũkũmena. We wĩigwe tarĩ ũru no kaiyũrwo nĩ ngũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũnyararithirie bũrũri na ũiti wa thakame na mĩte bũrũri ũngĩ tũguga tũrĩ wa Kenya nĩ kũrĩa kũroraga no mũthenya no tukũ.
tuteithia gatha wirira Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ laini ya gatandatũ Ezekiel 22 laini ya gatandatũ tathikĩrĩria atĩrĩ Israeli waku iye thaka mundu o mundu o ta ũrĩa hinya wake ũtariĩ. Nĩkĩo na mũthigari tondũ ena hinya na mũcinga ndangĩconoka kũratha mwana wa mũndũ mũtwe. Nĩkĩo ũrona anene a borithi tondũ mena hinya nĩmegũtũmana nginya na gũkũ Homa Bay mwana wa mũndũ athiagĩrwo okĩoragwo na gũtikario mũno. Bwana asifiwe sana. Nini maandiko ndĩragũthomera? Hallelujah. Tiga tifa ndĩragũthomera. Ti section B/BC. Ndĩragũthomera kiugo kĩa Ngai. Ũigua ũrĩa ũkũigua wa kũnyita nyite. Wa gũkararia kararie. Tathikĩrĩria ũigue. Wagithĩtio gĩtĩo nĩ ũiti wa thakame gatagatĩ-inĩ ka maitho na Bwana Yesu asifiwe sana. Na ina gĩtĩo thĩinĩ na kũu thĩinĩ waku nĩkuo andũ mahinyĩrĩirie ageni waku nyarirĩire ũrĩa ũkwĩrĩirwo nire ona mũka wa ndigwa wandigũkĩria hau wa kanana. Tareke tũthiĩ mũgendi wa kanana ũigue. Weri nĩkũmena ũmenete maũndũ makwa, nĩkũmena ũmenete maũndũ ma Jehova, nĩkũmena ũmenete uge wa Ngai, nĩkũnyararwo nyararĩte kiugo kĩa Ngai, nĩkũmena ũmenete maũndũ makwa marĩa maamũre na ũgathatia thabatũ ciakwa. Bwana asifiwe sana. Nikũgũthomera kĩngũthomera Ezekiel 22. Wacha nikusomee hiyo maneno initoke. Kĩngũthomere tu no thiĩ ũkĩandĩkaga. Andũ a Juko nĩgũkorwo makoragwo thĩinĩ waku nĩguo maitithie thakame. Ningĩ thĩinĩ waku korwo andũ arĩa marĩagĩra irio cia magongona irĩma-inĩ igũrũ, ona thĩinĩ waku gũtũire gwĩkagwo maũndũ ma wagathoni. Bwana asifiwe sana. Atĩ andũ koragwo o thĩinĩ waku nĩguo maitithie thakame. Ningĩ thĩinĩ waku gũgakorwo andũ arĩa marĩagĩra irio cia magongona irĩma-inĩ igũrũ, ahoi mĩhianano, ona thĩinĩ waku gũtũire gwĩkagwo maũndũ ma wagathoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
na warugamio ingira ngari-inĩ kana koti ngari yako tondũ maũndũ ma watho nĩmo marĩ kuo, maũndũ ma ũiti tathikĩrĩria ũgĩo waganu ũrĩa nĩgĩra makagwa na hinya rĩte me mũgiro marĩ na maũndũ ma ihinda rĩao rĩa mweri. Ũyũ ũmwe nĩethũkĩtie na mũka wene, onake ũyũ ũngĩ agethũkia na mũka wa mũriũ. Ũyũ ũngĩ akagwa o laini ya 12. Ningĩ thĩinĩ waku rĩ, andũ mahakagwo nĩguo maitithie thakame. Andũ marĩhagwo nĩgetha maitithie thakame. Ũgetagia ũgeri ũtarĩ wa kĩhoto wa indo iria wohoranĩire na ũkeguna na ũhahanyi wa indo ciene na ũndũ wa kũhinyanĩrĩria nĩ mũhatĩrĩirio na kĩ na ũkariganĩrwo nĩ niĩ nĩguo Mwathani ite. Tathikĩrĩria ũigue atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio nĩ hũrĩte hĩ nĩ ũndũ wa indo icio wĩgunĩte nacio na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto, ona wa thakame yaku o ĩyo ĩitĩtwo thĩinĩ waku. Rĩu rĩ 14, anga ngoro yaku yakĩhota gũkirĩrĩria. Haleluya. Ona kana moko maku magĩe na hinya, matukũ marĩa ngaitĩka gũkũ moko maku makĩrĩ na hinya, rĩrĩa ũgũitĩka kũherithio nĩ mwene ũyũ hinya, nĩ mwene ũhoti. Kĩu nĩ kĩũria worio. Niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio na nĩ ngawĩka. Ũyũ nĩ Ngai na ndacuhagwo na ndaikaragĩra gĩtĩ mĩaka 5 yathira agathurwo rĩngĩ. Ũyũ atũraga gĩtĩ-inĩ. Jehova Jireh atũraga gĩtĩ-inĩ, ndaritayaga ta ithuĩ. Ithuĩ tũritayaga nginya kũhunjia. Ũyũ Ngai ndaritayaga na ndathuragwo thutha wa mĩaka 10. Niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio na nĩ ngawĩka. Na ndakwĩra ndekaga atĩa? Ndaritayaga. Ngakũharaganĩria ndũrĩrĩ-inĩ, ngũhurunjĩra mabũrũri, onamo maũndũ marĩa wĩ namo marĩ magigi nĩ ngamanina, o kũmanina biũ, wehererwo nĩmo. Mwandĩke ndĩtio ũmũthĩ. Ndigatigie hanini ningĩ nyambĩrĩrie kuga unajua sasa moyo yangu iko hali mahututi, naomba munipe security, na kũrĩra thikũ ya security nĩkuo kwĩhire. Ngai no atũririkanire. Ngai he ya matu-inĩ. Kawe ona nĩ ngũthoma mũno. Ngũthoma haha hanini nginyĩtie. Na inyuĩ mũcokerithie ũhoro ũyũ na mũthagu. Atĩ ngakũharaganĩria ndũrĩrĩ-inĩ, ngũhurunjĩre mabũrũri, onamo maũndũ marĩa wĩ namo marĩa marĩ magigi nĩ ngamanina, o kũmanina biũ, wehererwo nĩmo. Laini ya 16, nawe we mwene
nĩ ũgathahio ũkĩonagwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ, nawe nĩ ũkamenya atĩ nĩ niĩ Jehova. Ugai amen. Mũkwenda ndaũrĩa atĩa kiugo kĩu andũ a Ngai? Twĩ hamwe kana nĩ mũkomire? Mũranyita atĩa? Kana mũrire kanitha? Mũtikore nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩrathoma. Nĩ mũraigua? Tũgũkinyia hau thaini ya 16. Tũingĩre na harĩa verse 6. Hau nĩho ngũmwĩrĩte nĩ ngũthoma reference. Nĩmenya ndĩrethũa maitho nĩkĩ. Magĩa na mwĩthũa mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndingĩhũrwo no tumumu. Teke tũcoke na harĩa ũguo rĩrĩ. Yuma reference iĩ. Andũ a Ngai mũtikae kũriganĩrwo twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 7. Na twĩ raini ya 6. Twakinyia hau rĩ. Tathikĩrĩria ũigue. Ona no kiugo gĩkĩ no wage gũgĩtaũra. Ũtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na ithirĩro narĩo nĩ ikinyu o gũkinya. Nĩrĩkwarahũkĩire na atĩrĩ rĩu nĩrĩroka. Tathikĩrĩria igĩra-inĩ ya 7. Wĩ mũkore nĩ mũtino, wĩ ũtũire bũrũri ũyũ. Ihinda nĩ ikinyu, naguo mũthenya ũcio ũgakuhĩhĩria, naguo nĩ mũthenya wa ngũĩ, na ti wa mbugĩrĩrio ya gĩkeno ya andũ meirĩma-inĩ. Na no igua andũ meirĩma-inĩ. Pero andũ meirĩma-inĩ makĩruta magongona. Na Ngai nĩ araria kũiga andũ me metha-inĩ makĩrĩa. Andũ rĩ matirataũkwo. Ona witi wa thakame ndũrataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Geragio na ngũrĩte rĩ. Ikĩre tũmaĩ ndĩnyuĩre gĩthĩrĩ wa Waithĩra na nding'orie. Tondũ rĩ ndaga kwĩnyuĩra tũmaĩ rĩ. Rũgano nĩ rũritũ. Nĩ wa understand Ezekiel 22 kwambĩrĩria 3. Andũ a kũigua iguai. Andũ a kwai tondũ ndiraria na thimo nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩrathoma. Ona gĩtirĩ na ũtaũri mũnene. Nĩ wĩiguĩre na matũ maku wĩkuĩre. No nĩ gũcoka na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli no tũgũthoma tiga kũmaka. Taingĩra thĩinĩ wa Macakaya 3. Mũraini wa 20. Waingĩra thĩinĩ Lamentation ndĩtagwo Macakaya
tagwo lamentation, na tũkũingĩra tathoma raini ya 20 ya tũigũ rĩroiga maũndũ macio ngoro yakwa no ĩmaririkaine, ĩkainama thĩinĩ wakwa. Ngoro yaku nĩnjũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ waririkana nĩ wahetwo tigiti, waririkana warĩho kabahaca-inĩ. Ngoro yaku kũrĩ maũndũ ĩraririkana ĩkainama. Thiĩ ũherere Ngai, wĩ mũtu maũndũ macio ngoro yaku yamaririkana ĩkainama thĩinĩ waku, tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ matekũgocithia Ngai, tũgerete njĩra itekwambararithia Ngai. Nĩ ithuĩ twarekereirie kĩgongo gĩakwo ndoro. Ndoririe ciũria maita mana, andũ aitũ andũ aitũ andũ aitũ andũ aitũ andũ aitũ, ngoro cianyu ciaririkana maũndũ marĩa ciekire ikainama. Tiga kũinama ngoro, inamũka ngoro, ũthiĩ ũhoe ũrekeri kũrĩ Ngai. Tũhere mawĩhia na mawaganu igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, tondũ kĩrĩa kĩrekwo na ũnabii rĩu ũrarekererio. No andũ matiraririkania kwĩrwo merirĩre Ngai, matiraririkania kwĩrwo ngoro ici nĩ iririkane maũndũ marĩa ciekire ngoro ici nĩ itige kwaga kwĩrwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ ciĩrwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngoro yaku yamaririkana ĩkainama. Wona mwana wene nĩ arathwo, waririkana nĩ warĩte na nĩ wanyuĩte, ngoro yaku ĩkainama. Wona gĩko kĩrĩa andũ a Ngai magĩte nakĩo, ngoro yaku yaririkana maũndũ macio ĩkainama. Thĩinĩ waku gũkainama, tondũ we wekire wega nĩ wekire, we wekire ũru ngoro yaku no ĩrainama. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrira. Ũririkane maũndũ marĩa marĩ kuo, nyĩmbo mwatharirie na ingĩ mwekĩrĩte tũnua-inĩ twanyu. Mwaririkana maũndũ macio na ngoro cianyu ikainama mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, mũkahera mũkoiga Ngai tũrekere. Atĩ nĩ ithuĩ twĩtie na tũgagũkararia na tũkoina watho wa Ngai. Mũkaina nyĩmbo nginya cia kwambararia Ngai na magongona, tondũ ngoro cianyu nĩ irainama, ciaririkana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgĩe kĩrĩkanĩro na Ngai, tondũ nĩ ihinda rĩa kũgĩa ngwatanĩro na Ngai na kũgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai, na tũthaithe Ngai amũkĩre magongona maitũ moheri ta bũrũri. Asifiwe sana.
Ngai gongona itheru akinya rĩro rĩrire etĩirie Ngai ekũme kũririkania ĩno ũrimũ wakwa kwĩ Ngai tiatwĩririe kwĩrwo twerirwo tũhonoke na tũrĩ gogo anĩrĩa kĩkane nĩaĩtia ngũĩte makwa ite Bwana asifiwe sana. Ati maũndũ no nama thĩinĩ wakwa maũndũ maya ngoro yakwa no ĩramaririkana. Waririkana nĩwe wahandire kĩrĩa kĩragethwo, ngoro yaku ĩkainama. Waririkana wahandire thakame ĩno ĩra ngoro yaku Ngai witũ kaya ndirĩ handũ hangĩ ngũgũthomera for now ngomba gũgũthomera ĩyo macakara ithatũ mũraini wa 20 na ũkururĩre. Onawe waririkana maũndũ na ngoro yaku marĩa wekire, to ngoro yaku nĩ ĩraririkana. Yona saya nĩ gũtigwo nĩ mũriũ, gĩkuũ gĩtarĩ halali, ngoro yaku ĩkaririkana ĩkainama. Thiri nĩ gũcoka maru-inĩ gũthaitha Ngai na kuga ihoya rĩa toba, na tondũ mũrĩa tũrĩ kwinyu mũrĩa honoku kĩra kugithio ihoya rĩa mũndũ nĩ mũndũ ũngĩ. Ngai nĩ amũteithie na amũhe kũnyiha. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũkũririkania rĩngĩ macakaya ithatũ mũraini wa 20 cio ngoro yakwa no ĩmaririkaine ĩkainama thĩinĩ wako. Hallelujah. Mũkũinainio cia roho. Hallelujah. Aratanga thayo mathanwa ma wĩra wa Jehova mwĩna thayo, mwĩna hinya wa Ngai, mwĩna wĩhokeku wa Ngai. Maũndũ macio rĩ, ngoro cianyu no iramarĩ makana nĩ kwĩhanda. Nĩ ihinda rĩa gwĩtira na kwambara kwĩra Ngai nĩ kwĩ tũgaya koina. Hallelujah. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua ndakĩigue. He andũ angĩ ngwenda gũthomera macakaya, no nĩ ndaigua raini ĩyo yarengwo.
mwene kũheana kiugo rĩ nĩ Roho Mũtheru ti niĩ. Na ndikoragwo ndũharĩrĩirie, no Roho wa Ngai nĩ ngenaga tondũ nĩ anduaga kĩndũ gĩake kĩa wĩra akahũthĩra. Na rĩrĩ, ngoro yaku ndĩgaikare ĩinamĩte, hũndũka ũthiĩ magomano-inĩ ma njĩra, wĩre Ngai nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro, tondũ ũcio yo ũndũ wa macaka kani ũndũ ũyũ wa Ngai kũrutana itegwĩtigĩrana, ndĩrĩgĩrĩire muoyo, ũhoro ũyũ wa Mwathani ngũwaria nama, itegwĩtigĩra, njĩrĩgĩrĩire ũtorania, ũhoro ũyũ wa Ngai nĩngũmũthomithia, theru mũthii wega ũhoro ũrĩa ũkuga. Cio twainaga tene na ndiĩ kana nĩ mwaciguĩte. Ũhoro ũyũ wa Mwathani ngũrutana nama, ngũthomithia nama, itegwĩtigĩra. Haya, woragire Stefano, Johana gĩikio riko-inĩ, ũhoro ũyũ Petero akĩambwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero, ũhoro ũyũ wa Mwathani ũragĩthirie Mathayo, ũragĩthirie Jakubu na anabii arĩa tene, ũhoro ũyũ nĩ wa ma na ndũkwenda itheru, andũ a Ngai mũigue na mũnyite wega, nĩngwĩrutanĩria nĩguo mũigue ũhoro mũmenye. Haleluya. Ndaririkana andũ a Ngai no tũkũina na no tũgũkĩgoca Mwathani. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Nĩma andũ andũ maina makoiga atĩrĩrĩ, mũtongoria imagana, kwanja rũrũ inagwo na kĩnigo. Haleluya. Nĩ ndonaga nyĩmbo icio ikĩinwo makanitha-inĩ ndĩ mũnyinyi. Mũtongoria imagana, igũrũ kwa Ngai ndoi, magakwenda-inĩ. Nĩ nyĩmbo cia kĩroho 270, ti rwa mũndũ,
no nyimbo cia ibuku matangaria imaganai guru kwa Ngai ndoi magakwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo nda atumia makanyita nda makenyitia marĩ thũĩ arũme makambatĩria mĩbuto high waist akainagio athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio maguta ũcio tukaruinaĩ ũcio mũtherie na mwa maruga thĩ oi ruya kanitha mothe titagwo gĩthire wa Waithĩra na Nding'ũri na niĩ ndĩ mũhono Ngai witũ nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ethire mukwaje mweriga gĩikũrũkia kĩheo haya kĩa mwana mũtherie sa sana kĩa rieta nyimbo ithe nginya mũtho nĩ harĩa ona andũ no wajo siatukan oke aku Bwana asifiwe sana. Na wamo no sawa sawa mugasiko matio ithe no nĩ mato mũndũ na kumatia kagoma mũthenita gange tonga nĩ ciarĩire wega ta haleluya kanitha. Bwana asifiwe sana. Haya tuingira mugoyo wacho hanini igisade hani mutikoye ne tuimacho yo nikumuririkania andũ a Ngai taciarirwo itakinye tukwenda iwambare akagoya ndugoye ri rũkĩgoyoi iwe tũthi na mbere niĩ nĩ nyĩmbo ndĩramũririkania ndũĩ nĩ njũĩ mũrĩ aini alafu nĩ mũĩ gũtunga nyĩmbo inyuĩ nĩ mũĩ gũtunga nyĩmbo tũnĩthĩra mũtitungĩte cianyu rĩ ko nĩ ciĩtĩkĩrĩke haiya nĩ mũkũthakĩrwo nyĩmbo cianyu mũrata-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega.
ngithagio kona tindasi eten akihi ni kagoya mwetu inu jugithe ngugithe ya kaikomi o mae andå a Ngai korwo nä hoima kä rä a nä inyuä må ngä ahoithia tå rä kie tokiai rå ä må kara må honoke wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witå nä arä tha nyingä. Arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ ririkania tũmaũndũ ithuĩ thakaga mbanya no gagĩcuka Ngai wĩ ririkana nĩ tondũ wa tha wotugi no njĩtĩte na njiguĩrĩra tha na mawaganu ma kĩario na tũkiugagarara iguĩrĩra gĩtha iguĩrĩra thuri na airĩtu tha mũrĩithi we Ngai tũiguĩrĩra marakara tũtihotaga kana gwĩtuĩrĩrio twĩtuĩragĩria kĩrĩra rĩtwa rĩaku ithe na rĩtwa itwarana hamwe na othe tũrekere thakame ĩrĩa ite ahĩtie bũrũri nĩ maku ikũmi tũreke igũrũ we mũrĩithi tũrĩ we mwene ndĩretha Ngai Jesũ kĩgongona mũrĩithi ũrĩa ũhoti wa ma Ngai wĩ kĩhoto nĩtuona tũkwaga gũtuĩria Misiri rĩngĩ tũrekere Ngai tũrekere igũrũ rĩa kĩgongona gwĩrĩra tha na nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtarĩ ũrĩa athuri aya airĩtu na ciana no mahonokie tũrekere kĩgongona kĩa nĩ thengiũ mwene
tahota na thĩinĩ wa rĩtwa Mũriũ na twahoya na twetĩkia na twacokia ngatho. Reke hoere sadaka yaku no ũngĩhota mũthemba wothe rũta, ũngĩhota ya mũthemba wothe tũrutai. Marĩa matambũra nĩ ũĩ hinya wa itheru ndathimĩra maruta marĩa mangĩruta nĩ maku wĩgocithie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime wega. Kwenda rũcinĩ thia no hoti no tũthiĩ na tũrĩa Jeremia ibuku heha uyo hoya na kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũthĩnjĩri ũtĩĩo no tĩĩo no tĩĩo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.